Rĩu rĩ muthenya wa ira turari kuria mwena wa matu na mundu gwitwo Rifari mwenyewe. He is your good friend. Tuthekia. Ya kuthikania tondu. Kai. Thiri hindi ya guka show haha uguo. Na ndego ka by the way one of these fine days. Rĩu rĩ he mũgũnda tũrarugũragia nake hauretwo Favor Gardens Matu. We handũ hega. Mũgũnda ũcio nĩ ndĩ ũĩ. No ndakuonete kuo. Nĩ ndĩ ũĩ mũgũnda ũcio. In fact ni wa anointed. Niĩ kĩnda anointed. Ĩni nĩ ndĩ ũĩ. Very good. Yes. Nĩ reverend wa anointed. Yes. Mũgũnda mwega mũno na ndũrendio ũrendio ciringi 200. Kuma ha gũthiĩ Matu hũthagĩra roughly 45 minutes to 1 hour depending na speed yaku. Kuma Matu gũthiĩ hau less than 20 minutes na nĩ ramini harĩa raingĩra nĩ maramu ndagĩka 6 peke yake. Na leo nĩ thitima ithiĩte ciĩkĩrĩtwo gũkinya itingĩ nĩ handĩtwo and of course nĩ kundu nĩ handũ hena kaena na mũgũnda ũcio hutĩtie barabara. Kwete nĩ barabara by the way. Yeah. Rĩu koguo tũrendia ciringi 200 nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũruta deposit ya 50 icio ingĩũrĩkia na mĩeri 3. Na no ũke inbox thaa ici ngũikĩria mabu na nĩ mũgũnda mwega thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Rifari nĩ mũmũĩ mĩaka twendi thĩinĩ wa media. Yes. Ndũrĩ wa mũigua na kaũndũ na kamwe. Atika ndwira ka ngwire nitũrwa record muno even me I have taken time thamuri no ko wi murata ureke nguthuthurio kahora tondu mugunda naguo titanyanya nduri horo Rifari riu we ni mukoretwo na Rifari miaka mingi muno makiria ni itoikaine guku aya matanjui ni arwa mbere kuhe murango thini wa media hujie platform tutanamenyana na miaka mingi thutha timenindi na no mele to guthikagirithio gicagi by the way aya we wa tene Nairobi ndikika hindi ndo gukika uiba gicagi kana bari guku rego gwari buroti cio tingi ni buroti 38 kogwe koni ugufatara kia haha etia mafu niguguikirie kutukira namba yakwa 0798 008 kana yake 0723 734 771 0723 734 771 0798 008 yone yakwa na yake ni 0723 734 771 ciari Matu na no wakigone 200 deposit ya 50 icio ingĩũrĩkia na mĩeri 3 na ni legit title ciho na ni inclusive thĩinĩ wa bei yo dagweta hau